Igongona-inĩ rĩa mathiko ma John Mbuthia Mwangi itũũra-inĩ rĩa Kanyigi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo gĩcanjama kĩa njikanĩrio ya mĩario gĩtumũkire, ateti makĩoneka kũgarũra mathiko na kũmatua gĩtumĩro kĩa ũteti. Mũtungatĩri. Ndũgamano ĩyumĩririe rĩrĩa ngavana wa hau kabere wa Kiambu Ferdinand Waititu aheirwo kamweke ga kwarĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtie, kũrĩa ahũthĩrire kanya gaka kũmenereria ũtongoria wa mbunge ya Kiambu nĩ kũmũhagũra hatarĩ kĩhoto. Kũringana na watho wa thirikari na constitution atĩ wagĩrĩire kũingatwo nĩ andũ namba igana ũna, acio matiakinyĩte. Motion ũcio warĩ na andũ 57 na wagĩrĩire andũ 62, no speaker ũyũ wĩ haha akĩhũrwo thimũ kuma State House, akĩrwo andĩka marũa nĩ ahagũrwo. Niĩ ndĩraria mbere ya Ngai na mbere ya kĩgongona. Kwanja ũrĩa Waititu oiga mahĩtia manene mũno nĩ kũnjigĩrĩra kĩgenyo atĩ President Uhuru Kenyatta atĩ nĩ ahũrire thimũ ya State House akĩnjĩra njuge atĩ Waititu nĩ ahagũrwo. Gũtirĩ thimũ niĩ ndahũrirwo nĩ Uhuru, na ndĩraria ũguo ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere ya andũ arĩa angĩ othe, gũtirĩ niĩ Uhuru President wahũrire thimũ. Waititu orotire ma MCA ma Kiambu na speaker nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ atongoria a ngathĩ ingĩ kũmũhagũra, akiuga we ndarĩ ndururu ona ĩmwe ya mũingĩ aiyĩte, akĩhinyĩrĩria kũhagũrwo gwake kwaumanie na thiriti yake na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Arĩa mahagũrire amwe me haha mahagũrire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tangatanga yokire gũgĩũka ũhoro wa Ruto anjĩrĩria kũhũrwo, niĩ nĩ ndaregire na Ruto tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Harĩa Ruto manyitanĩire na Uhuru, niĩ ndarĩ metha-inĩ ĩyo, makĩanjĩrĩria kũrutĩra wĩra hamwe, kĩrĩkanĩro tũkĩrĩkanĩra, tũkĩaria kinya rũcinĩ na makĩnyitana. Makĩhiũha gũcokeria Waititu, Speaker wa Kiambu Stephen Ndicho na mũtongoria wa ma MCA mbunge-inĩ ĩyo Elijah Njoroge merĩte Waititu atige ciĩgwatio, erĩ aya makiuga Waititu ahagũrirwo nĩ ũndũ wa ungumania. MCA gũtirĩ kĩndũ mahetwo Kiambu County ona ciringi ĩmwe, no kuga tũkuga atĩ mũndũ aiya mbia cia mũingĩ na mũtumia na ciana, ũtwarwo igoti-inĩ, ũthiĩ na mathirĩ maku, warĩkia ũke rĩu ũtwĩre. Mongereire atĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ciatũmire Waititu ahagũrwo nĩ ũici wa mũgũnda wa mũtumia ũmwe wa ndigwa mwena wa Thĩka, makĩmũria acokie indo cia mũingĩ atanambĩka mĩhang'o ya gwetha ũtongoria wa kaunti ya Kiambu. Waititu nĩ andiu na macira make marĩa me igoti-inĩ. Ploti ĩrĩa atunyanire nĩyo yatũmĩte na mbeca iria aiyĩte na cira ũrĩa enaguo EACC, gũtirĩ MCA ũrutaga wĩra EACC, nĩ athiĩ EACC akandiu na macira make na atige kũingĩria ma MCA thĩinĩ wa macira make. Acoke acokie indo cia mũingĩ, cira ũcio ũthire, handũ ha gũtinda akiuga atĩ nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo. Na ũguo arauga nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa ngavana o rĩngĩ Kiambu County, andũ mamenye nĩ mbia o iria aiyĩte arahũthĩra agĩka campaign nacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kanyigi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndũng'ũ.